stage, and Kenyans are anxiously waiting for the team's recommendations. Will there be a closing of ranks between the two political formations? And if so, what is next, and what does it mean for allies of both President William Ruto and Azimio Raila Odinga? Kimikioria gatheti roria niyo headline ya Standard na gakiona mundu na miario yake kinyagia gathoni wa mucobo yo murauga ni njamba. Gathoni wa mucobo igite ati atatuire. Augite atiriri buru. Mandikite atiriri. Augite ni atuikite umwe wa andu aria mararuta thirikari ino mahitia kumana thiini na akauga ati no haria arugite ati mutongoria wa bururi William Ruto ni oete gacirota karia Uhuru Kenyatta akoretwo akioya gakwaga kuga niki kiariririo mbere nene twambe turirikane atiriri Raila tika ndago tukiuga Raila ni mundu mugi muno Moire ni akire handshake na Moi ni akire handshake na Kibaki ni akire handshake na Uhuru niki kingi mugiria tha ici eke handshake eka goguo niki wa mbere ri andu ake nigetha matikone thina na nigetha maundu maria angienda andu ake makorwo magikirwo ri makorwo magikirwo maundu mariko after 2018 handshake ile ya hari ugo Harambe House yekuo ri nituonire in fact niguo twajirie guteta muno tukiugaga atiriri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ona ndonekaga guku gwitu aturaga na guku uguo kwa Jaruo niguo twajirie kunegena tukiugaga to nituonire maendeleo maingi muno magitwarwo na kuria guo Nyanza na tukona President Uhuru Kenyatta onake trips nyingi muno agicimikia githiaga na kuria uguo mwena wa Nyanza. You see, that is very important. Ugo niguo Raila endaga. Ugo niguo Raila endaga. Second, Ameriona race niguo president yareka. Rene ritara kaigana. Ya keri. Exactly. Yes. No ritara ya keri gukorwa githie mwana wa lot of goodies. Na niki gituma president yakorwa gika uguo. Tondu ndungiatha na bururi so long as Raila Odinga emwe. Ndungiatha na bururi uyu utare na support ya Raila Odinga. The presidency nesejagia mundu no ukorwo githie hau ukihura githuri no riria waikarira gite kiu wajiriria gwika mathabu ma bururi uyu mugima ukona by the way hando hatugiane na mundu uyu ri kabande mwenengere kiria kwenda agire Kibaki ndaka nini red carpet tatie red carpet no munengere convoy no munengere wabici nene muno ugu ithi tigua renda nigetha riri umuhe space ohe mutongoria wa bururi space ya gukorwa kiruta wira wake and that is exactly what mundu gwitwo President William Ruto areka kogo now to get no huthu mundu gwitwo Raila Odinga ni personal interest ciake igeguna aria methutha wake maybe not no ginya hakorwo hena personal interest atiriri siasa ni muthako wa interest niki ni ingiguneka kumana kiria ndira na siasa ici turahura ucio ni undu wa mbere koguo no ginya akorwo akirora na interest ciake ni kwari na muhuhu ati ni arihirwo mbuci ciari billion yaga ciari nyanya kana ciari 25 after handshake ni handshake no kana iri ingi yakiria no siasa njiri no kigo kimwe ngienda gukwira ni atiri witikie siasa ni igarurukaga he andu maronekaga me hakuhi muno na president muimite kuria Nyanza bwana Mburu we wimu memerekia hindiria president arathire kuona ngora monire riuri niguo ni kuga atiriri atiri president me hakuno na Raila Odinga gukira andu aciangi na miario yake wathikiriria ria yothe araririe kuria ni gucokera uria mundu gitwa Raila Odinga oigite hau mbere ati tukona deputy president ambaye atajirio anaongea manene ya shareholding president yathi aroigiria atia is primitive to talk about shareholding ndikatwe hamwe koguo riu nie hakwa handshake ni njikiku na ithue turari nyumba nene riu tutumitwo kariko ndira kwaria na language ira andu aitu mekuigua tutire riko tuikumbe oh my thuretio thome riu we no akigwa ria muthuri ucio akiuga koguo riu uria ingienda kwira andu aitu andu twari ihinda ria gutura tukugaga kana kwajiria gwiciria twi handu turi gutire handu turi ni ihinda riu riri twagire gukira turu jambere aratwira ma tha ici thini wa Mount Kenya region no ria very sober
no ta na side show and no rugo niguo kuri ni mutumia ogwitwo Gathoni wa Mucoka to rigire kura citu ciari 47%. No umuthi ginya bilioni 3 cia guthondeka kahua gaitu ciringi 5 cia guthondeka kiria kingi projects itu guku guothe ni cia rugamire maundu maria mangi mothe guku ni marugamire turathi tukieheragio o kahora ndakura thiini wa Batis and Talks ici cirathi na mbere tiga mubunge wa kuria nie njikaraga thiini wa giti kiria ri thiini wakio otherwise ona ndangiri hau mundu wothe waragia ati na hindi ria andu acio mari menya oguo na matire maramenya oguo matire marakuo koroguo matire no ni kari na thuri ni arenjeragia nao mamenyete na makamenya riu haha ni ihinda itheru na ria kahindi meruka athi na mbere oguo arathie nacio kura citu ndagacio no riu nakio kiuria kire kingi tureyuria ni atiriri ni urona nake ni athiete aka invest very heavily thiini wa Luhyaland riu ni ajiria ku invest thiini wa Luhyaland riu ni undu twaire ukorwo atongoria me hare iguru andu megwitwo ni acio tondu no wa mbere ni ari Gathi wa Gachagua na bunge aria meku ni magire ukorwo riu makimenya ni kutumite na ni kuturorete otherwise uria kurathie tutithiete wega twaritie kamwira uritie kiuria kiu Muthoni he ni ndiraiguira tha mundu gwitwo ri Gathi wa Gachagua because he finds himself between a rock and a hard place haria korete ni handu haceke muno tondu wa mbere ri niwe watongoririe batoni ya guthie kuruma Uhuru na kumuruta nguo na kwaria maundu na kwaria ngara muno horo wigie hindi yo muthamaki ona hindi no maraneana utongoria Kasarani ri no athia kimuikagia twara maitho no tha ici kuringana na uria onete ri na haha ngwiciria niho mundu gwitwo kabuku arageria kuga ri ni onete atiriri uria tugayukanite ri na twathiango turathianga ri thiini wa thirikari ino na umenye ru ni twajitie kwaria cia 2027 no e openly ni campaign openly in fact by the way ni twajiriria campaign ya 2027 twathi uguo turathie ri no igua ara invest ruo Nyanza na kundu kugwitwo Western kura cia nyugo twika zero irrelevant ore iratwikire irrelevant thiini at least tha ici nimurauga ni turaheanite kura cigana in 2027 twaga kwimenyerera kura cia Mount Kenya cigakorwo cigemean absolutely nothing na hau ne ndirona hakihanika uguo tondu riri tha ici ri gutire kanini kega ageria kurugama arie ri akaugirwo mundu jiji Kagombe akageria kwaria ri Jeremiah Kioni ayoro wa Jeremiah Kioni jiji Kagombe arathire kwaria aragambirwo mbu Kagombe na ndangihota kwaria ringi Kagombe mana ndari na munene uri warora uria tuikaranetie ri nikio Rigathi wa Gachagua araugire atiriri onongorwo ni Uhuru arauga ati ni egwetha itonga icio ticio maugire cieta Mount Kenya Foundation itanga icio ri no cio mwetire dynasty no riu ni arauga atiriri riu ni ngwenda kwanjiriria kwaria na andu aya nigetha tuone uria tunginyitithania andu othe the calls for Mount Kenya unity it is at the right time thaici ni ihinda na no nginya twende kana tutiende no nginya tuthikaniririe na ndemurie kiuria itanariganirwo ni gikiri kwaye gukorwo nikio Rigathi wa Gachagua acagurirwo ta deputy president tondu gukirorwo na mbere anene Kindiki but again kwaye gukorwo nikio nigetha ahuthike kana atumire kana gacira gucokerie kiuria kiugwire atiri wa mbere ku Mount Kenya uria wari na proper representation ni mundu gwitwo na mugena kithure Kindiki ni mumirwaga ni mutarakani na ku ni mutaraka na riu ri there was no difference between him and Wangari Maathai na Wangari wa Karua sorry koguo ndari kurangi apurire njoke ngwire kiugo kimwe bururi no agitonga jamba na muthamaki nie ni ndihithaga maundu makoto uguo niguo kuri nie tau ni njarege na itonga icio tau tahwa he handu turari nao maranjirire atiriri we kanjura ithe no ti thirikari yanyu ithe mutiatwirire bia citu mutikwenda tutumire ithe twatigire gutume ithe mutirakigwa rugari uria muiguite na nema ndi hamera niguo athuri uguo niguo gukiri ithuiri mwarehe finance bill mugitwira ati utigacoka gutumira bia citu ndora yanyu reke ikia mbambate hanini tondu bururi ithuĩ ni twatiganirie itonga
tugikiuga twina njamba iria irarumana tucamba turia turarumana guku nitwo twambire tukirekeria na muthamaki akiriho. Is the high time tucoke haria heitonga tondu riko ni ria mahiga matatu. Tareke nguria kiuria kimuko thaa ici ri tondu auga gitonga njamba na muthamaki na ni mahiga matatu ma riko aria mo kiuria giki ri ndute tu wira wa journalist kidogo muthamaki wa Mount Kenya thaa ici no muthamaki wa Mount Kenya region thaa ici ri na tutire turacenjia ri kwina Rigathi wa Gachagua gutigikorwo na thamaki ri muthamaki wa Rigathi wa Gachagua wina ma ni undu wa publicity ri na haria njikari kana ngwiciria ni tondu second in command kiuria kiria ndireyuria ni atiriri tondu Uhuru ni akirire kuma hindi iria aririo tuko haria uguo na ngwiciria ni akite atikiria i kuma hindi iyo ndigwiciria ni aria aca ndonekanite muingini na ngwiciria ona ni gitio kirene muno na kwi mundu ta Rigathi wa Gachagua Uhuru gukorwo akirite ngeyuria atiriri ageciria arie ri thaa ici ri kana ageciria onwo handu mucemanio-ini ri kana auge kaundu ri Rigathi wa Gachagua tigwo handu aceke muno undu ucio na ngwiciria hau niho uria kuriri tuikaga kingpin tondu ni wauga ni urenda gutuika kingpin is not as ugana njira is not a self declaration. No. It's a position whereby you are installed. Na don't force issues. Na joke. Na hau niho thina ucio niguo thina uria munene muno mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua enaguo tondu wa mbere ari first term member of parliament. Yes. Ndaingirite thiini wa siasa akaingirana na andu makamwenda miaka teria Uhuru akoretwo thiini wa siasa. Ona miaka teria mundu gwitwo Moses Kuria akoretwo thiini wa siasa. Kana any other of those political leaders aria makoragwo hau koguo ri ne hinya ndungianjiria gutengera utakurumite no sawa position iria akiri nayo iyo niyo akiri nayo na Ngai ni amurathimite agakorwo thiini wa position iyo. However witikiriku wake thiini wa gicigo kia Mount Kenya ri ohana ati riu ri kiugo giria kana notene kiugo kiria ngugwetete ni giacoka na ngoda ku address Muthoni na ti Muthoni ndira address bururi witu wa Gema ungienda kana undu wothe ureka ni nyambiririe ama marketer ama sales person ingienda ugure insurance yakwa bwana andungu gukuho kahora kinumire kiuge guku na gitio na thayu muingi guhio kahora ona wangirira no toria mundu akwa akiuria muiritu umuhaga ukahora ndungi force ona customer ndungi force ona utongoria utiri ndungi force maundu mothe ni kuho kahora. But now there is your personality. Ni hari personality ya kifuku no. Kiwe tereri. Ni hari kumiriria. Ni ego stomach maundu maria maothe mena andu aya. Ni ekota gutongoria mwega na muru. Hau ni hori turi. Tondu na no nduria wina kieha muno uria ithui tuonaga haraya. Ukoretwo gituthumbura muno yani kio twakirire. Ni ati kifuku no atumirwo na githomo kiria giothe nakio na experience iria ciothe nacio ni nduriri ahure ndumuyu ucio niguo nduria watwikire kieha na njira nene muno tondu ugacokia rui mukaro ni tuga take time tondu uguka ukihura ndumuyu de yuthi nyingi muno na andu ethi aingi muno no ingikama cokia mukaro ni haga take time na ni tukaigwa urugari wa mistake yo tweki riu haha thaisi as we are talking ni mistake yo tukwamba kurihira na tutiwe for how long tukumirihira twacoka o haria twatwaritwo ni a Charles Jonjo mutigaire na Gigi mutigaire na acio ikigana kamotho arokire thutha side show athuri acio haria matuikite na twatikire miaka 24 nigetha tucokie rui mukaro riu ningi niho turaikirio ni athamakia na tucamba tutu mari tanene niho maratuikirie na uria bururi urathi uthiete o muthenya twacoka haha miaka 3 from today ona utakinyete 2027
twako tukiaria ngano ingi ciatire ona kuria maundu maciragirwo tutimenyaga andu acio othe urona mari anene thirikari ni kwa tatu camba tu tunini gutiriga gakokeho to miaka 3 yathira hena raiti ya parliament ikweherie kana kiama gikweherie gikire mundu ungi kogo no gikweherie we ndungu gikire Muthoni to ni kiaigwa riu ni gikwenda kwa mundu ungi opportunity and thirikari no ndiretigira irathi hatharani. So what do I want to say is the high time mutongorio gwitwo uyu twina ke thaici second in command na niwe deputy president Rigathi wa Gachagua aria mathikagiriria TV no no mamukinyire mamwire arekie maundu mothe agwethi oimire athia caria andu aitu manyitane acaria andu aitu na macaria utuku to riu haria tukinyete twi nyumbani we no we ungika uguo we ni we in a position tondu arega gwika uguo to ni we in that position he has all what it takes aga gwika uguo ri egwikora akirwa mbara ingi eiki citari na mwerekera egukora akirwa na Maina Njenga icio nicio mbara iria arirwaga na ni cia ratwariririo there is no gutire power ndikoragwo na vacuum gutingikorwo hena ithenya hatingikorwo hindi ciothe hena ithenya na njuri ati mundu gwitwo mburu na kibuku ri don't you think kingship leadership no another distraction igakorwo ruto ikiririo tondu baruhi as much as ni maretha mundu wao ikambaine ithu twi haha muno yani twenda undu uyu wikike na rucio twenda kumenya no kingpin miari yothe tunwa-ini twitu no mwaririe witu wage ko yet ahuria biacara ni ithu ruriri na no ithu turahinyirika. Don't you think uhoro wa kingship ona ni unnecessary right now? Ti unnecessary tondu ariri no nginya hakorwo na mutongoria ucio no nginya akorwo aiyukitio ni andu ni ruriri kiria kiratuma wone baruhia matari kana baruhia matari na thina ucio munene muno ri mundu uria senior most thini wa baruhia tha ici ni Musalia Mudavadi Raila ndakoragwo na thina na Musalia Mudavadi Ruto ndakoragwo na thina na Musalia Mudavadi andu aria mamurigiciirie na atongoria acio aria me thini wa baruhia ri gutiri mundu ukoragwo na thina wa Musalia na Musalia ongorwo ni Jaruo ri acio na hatire kwaririria you know who the kingpin is ni rimwe ni blame Uhuru tondu gukira guku akirire kunene kuria tutanakinya githurano-ini ri to ni he muthenya augire na ni nguthiururuka guku na ni ngwira andu aitu na ni ndiramenya ni amaragia ni nguka guku ni tukwaria tugieterera tondu hindi iyo niguo angiaheanire mwerekera hindi iyo niguo angiaheanire nginya riri matamu ma o kingship uyu uri auge atiriri ndoka aragaririe gwika uguo haria Sagana Bomas hindi ya delegates conference ni kuona riu naguo ciro ucio urathire nginya aratunywo kiama ni Sabina rimwe ni ndimublamaga. However, that discussion is very important. Unaleta rewa create confusion yoto ogora ugalist ni twari confused na list nene muno ya munya ya kioni ya Rigathi ni amagutwika the kingpin hindi ugani na jamba ciari ho they were there acio amunya acio urauga no riu ri agikorwo ni gikuyu-ini gitongorio ni munya no nginya hakorwo hena mugikuyu tondu nake ucio ni mumiru ngoro turario horo wa gema. However ri thaici ri mundu uria we top most thini wa gikuyu ri ni Rigathi wa Gachagua tobe tumuhe gitio kiu na no wega Ngai ni amwikirire thini wa position iyo na no sawa how he goes about it kugeria kunyitithania kirima ri riu hau neho kizungu mkuti kiri tondu riri athie njire agerete kana aregwo uguo arauga ni egwetha Uhuru ni egwetha itonga Uhuru angerega na itonga cirege kwaria nake ekorora naku riu reke njoke Muthoni haria ha kingship ejurire kana distraction kingship ya Luyaland ni rahotirwo na 117 billion cia guswa kingship ya Luo Nyanza ni ratumire president yathie kuna heane a lot of goodies kingship ya Mount Kenya region ndingihota kuona 6 billion cia kuthondeka arimi itu akahwa no understand how important the kingship is tondu na wadirikania icera ria president Mount Kenya region ri twaragiririo horo wigi handshake no handshake
icera riu tutiarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kahũa mũno na macani. Tutiarĩrĩirie ũhoro wa topic ya one man one vote one shilling na mũndũ wothe waragia ndeto icio ndetagwo. In fact tutiarĩrĩirie handshake because it was not important na nĩ yekĩkĩte. Twarĩrĩirie ũhoro wa mũcere na nyama. Irio cia nda cia hĩndĩ ĩyo. No, honestly, that was the interest. No, nĩkĩo twarie matori no twarĩrĩrie ũndũ hatarĩ. No twarĩrĩrie atĩ ira ũrĩa kũrathire. Asa, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩrenda kũyuma rĩrĩ. Guoko Mount Kenya region tutia solve problem. Nothing, zero. Impossibilities. Yes. Cia handshake. Tweragwo ithuĩ tũtikũgaya na nĩ yekĩkĩte. Mũndũ ũrĩa ũramũtwara harĩa metha-inĩ rĩ, we agenda ĩrĩa atwarire nĩ ĩrĩkũ? Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Mundu gwetwo rigathe wa Gachagua ri gacira kari agerete ri it's a very slippery road tondu ariri agenda citu ni aratwara haria metha-ini ni arathikiriria mundu ta Gathoni wa Mucoba ni aranyita mbaru mundu ta Gathoni wa Mucoba akorwo no ara protectire Moses Kuria ri well and good no atiriri we no otongoretie gicigo giki at this point metha-ini ri arathie kuigirira ki werwo nyama na mucere ni ucirire wega handu ugire mburu ati mundu gwitwo Rigathi Gachagua between the lock and a hard place. A hard place, Lock and a hard place. Tondu ndirageria kuona riu uhoro wigie kingship no tongoria na ithuĩ tumurorete twita aikari a rũrĩrĩ rwa Mount Kenya region. Na ngono nake tukuririkana the previous regime ndugu iria yahanikire president by then na deputy. Ngono nake ni arecunga muno hatikana kinye hau. Hakinya hari handu ndugu yao gukinya yatukane na hari ndi ngathĩti ĩroragia are they divided? Kwari kiumia gĩkĩ yarĩtie ati kana Monday hau yarĩtie ati kana ndugu ina riu uria kuriri mundu gwitwo deputy president gikwa kumu advice no code qualified kumu advice ingĩmwĩra okire umuthi abe eherere media athiacaria andu ao amacaria utuku mambe marie kimwe tondu wona twathi twe divided yo 2027 yakinya toko twe divided ako irrelevant na ndakaheo gĩtĩ kĩu ikaheo mũndũ wa region ĩrĩa ĩnyitanĩte. So it's a high time he comes out anagena interest isto atatige kwaria horo wa shareholding kuria thirikari-inĩ arie horo wa shareholding ya mwana wa Mount Kenya region uria utarahota uthi school ni undu wa mbeca itia igana na uria business itu cithiĩte thĩ na uria maundu mathiĩte na mbere utuhinyĩrĩria atu represent uguo ario deputy president nigetha ahote solidify kura ciake ciothe ikorwo hamwe nigetha agĩthiĩ thĩinĩ wa metha next time agathiĩ ana negotiate akiugaga this is what I have so I demand this no ona twathi na mbere guikara uguo agathi kunegotiate you don't have this tuna mutongoria wa Murang'a tuna mutongoria wako na tuna mutongoria wako na tuna mutongoria wako na koguo we irrelevant koguo mekire mundu ngigako eneke irrelevant no akeri ati riu ni twambĩtie ithuĩ go feel the vacuum tukajia go feel uria turatigania ati billion ithathatũ citũ ni ikwaga cia kahũa no 117 billion cioneke cia guthi kuriha arĩmi a kindu gĩgwitwo igwa which is still okay but no cio rathi gututetera kai tutaraigua tukitetera tukirwo ati interest citu niki kiratuma twari uhoro wa shareholding katutagitigana na shareholding twari uhoro wa interest ya maundu maria marafect mundu gitu for na macio kwa muhiano ri ni kahũa thikiriria mĩario ya deputy president hau kabere ni augire kahũa arigicĩirio ni cartels na ni undu murito muno so ni ndakorirwo ni ihinda ria kwĩyũria we deputy president ni ura represent mũrĩmi ũyũ wa kahũa na gakoretwo kari interest ciaku kuma hĩndĩ wacagũrirwo then how comes ni woka wauga ngĩrigwo kaĩ gĩtĩ kĩu gĩkoragwo no gĩtĩ no ona ũndũ ũrĩa wamakirie mũno ni atirĩrĩ statement yake augire atirĩrĩ ni turemetwo ni turemetwo ni gusolve thĩna ũyũ wa kahũa na kĩrĩa gĩtũmĩte turemwo ni gusolve thĩna ũyũ wa kahũa ni tondu wa cartels iria ci thĩinĩ wa kahũa rĩu watwĩra ũguo ithuĩ twita Wanjikũ na arĩmi tũgwĩka atĩa ĩyo nĩ thirikari yauga nĩ tuga moko igũrũ nĩ twaremwo iga thikahora no atirĩrĩ he represents the government but understand if other people in their region they are able to solve deeper problem than that small problem let me tell you gutirari na deeper problem ira ari kuo kundu kuraina cartel international
tathini wa sugar sector ikurari kuru ayo no igwa mararutirwo out kambuni ciothe irari bankrupt irari insolvency irari dissolve iganda cikinyete kuhingwo ri ikahingwo riu turari ati 117 billion ira itirirwo ku na president arathi out of his way ginya ko deal na andu at a personal level ni turonire tutirakirira turari guku no rari rani gagithome story no gwitu guo kwa thirikari gwitu turenda bilioni 6 iteithia arimi a kahua bilioni 6 ni gicunje gia 0.5% of 117 billion ona ndi gicunje kinini makiria na kahua gito majani shai mekuo tutirenda maundu manene turenda mbeca cia kuota guteithia murimi uyu kuringana ni I might be right or wrong hatiri handu cartels marokira thirikari ne rute wira wayo uri ayire kurutete gwicirio horo wayo these are business people me kuruta wira kuringana demand and supply no rutha icire murimi yura wi kuria muciiri no mwaka hoku kahua tondu atakiri na gia kuria let's talk the truth na mathina maramena murimi yura wi kuria muci murimi wa iria ndangihota gutwa iria haria tondu no haukiriria ni getho ni gia kuria where are our leaders moke ni getha maigire hau mate toria murimi wa kindu gigwitwo kigwo muthi arambire ginya kuheo mbeca na niki turarora kuheo ginya mbeca tu wa hari iguru then ngeuria kiuria na kiudeuria thaici turakirora rigathie wiki ya bunge wira wa mubunge ni uriku acio nio morire tene mainaga nyimbo ingĩ ona tutaere wagani cia gunya nikio twatigire kwaria ndeto ciao ndeto iria maragia itoko ni mundu gwitwo rigathi anyitirirwo ni abunge aria me haha na we have the majority ndirona bare no no hutha ni metikanagia na uri arauga ni metikanagia ni mamuiyukitie o yenyewe tondu ona wambunge acio urauga horo wa uri ona ni magayukanite na utongoria kuringana na utongoria wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua some of them na ndirakwira tondu ni ukwaria ni twaragia nao ni ukuigua amwe makwira twamuroro uguo tutirona kana to na anga magakwira tutiri na mundu ungitiga tiga Rigathi kwa ihinda riri kuguo ri ni we nowe ungihota kunyitithania andu ake ginya mbunge acio ni ambiririe nao abe ikare thi nao abe ama convinced that he is the right person to be there otherwise ri tugutinda tukihorithio githiururi na mbiruri ogoro ni twekiri uguo Muthoni reke ngwire wamenwo ndukemena ni niguo njiraga wamenwo ni andu angiri wetiga kuimena no ithuĩ ri oguo mundu gwitwo kibukwe kugite ri twonirio kumena itonga tukionio kumena njamba citu na tukionio kumena athamaki nyingi tukimamena othe ithuothe tukimena nginya ithuĩ yenyewe nikio kwina njatukano ya githemba giki nikio hindi iria maundu maitu marani ndikwaririo ri undu uria munene muno Rigathi wa Gachagua ngigeria kuga ni atirire turenda kuongerera percentage ya kuria twaheanire 2013 tuongerere nigetha sikinye 2022 nigetha tuongerere sikinye anga 60% in 2027 hindi yo ri andu angi maikarite na guku guo western ire makinengerwo 117 billion no ithuirwo horo wa 2027 cirare nyingi na guo kigo kingienda kuire kuga riu ri haria siasa ici kinyite ri mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni agire na niwe ukiri mutongoria deputy president umuthi hena njira nyingi muno cia gwiruta thina-ini uyu twanona ano arumire full steps ya andu manakorwo ku hau gabere hindi ya Moi bwana ndunguri gwakoragwo ungiathire gukararia Moi okaga gacaria tongoria angi kwanyu na akamarehe hakuhi riu options ciaku cia kosire icigana imwe tu yacokere haria kana riu wambire kuriganirwo ni uhoro wa giti giaku abunge acio marakararia Rigathi wa Gachagua ni atige kumomiriria tari o methini wa bururi umariki he needs support now na ogikorwo ni mubunge wa kundu gugwitwo Karima Mutiume gutie constituency itaga uguo kana thugunui kenjuge thugunui ni kuri kundu gitawo thugunui ni turaira muire thirogo constituency ya kuuri etagwo Karima Mutiume na ni arakararia mutongo deputy president iri agirire athie ku acarie kifunja
ajeria ko build gifunja na haria arenda support gifunja agokira akamu support Karema mutiumere karema mutiumere kwambiria kugwagwa na mbirie nake gusupport uriku na riu kwambiria guthiura kwagirire ni no kwira ndagiria gucaria gacira koria to riu thaici deputy president niwe wiho na wona twa munina tugutigwo twi ruriri rutai na kiongo koguo thaici niwe na niwe he is the first, second and third priority emururukane na shama koguo thaici no ginya we must swallow this pill na toni tu andu aingi mekuria bunge matimu supportaga tondu nao matiko makimenya kuria muimitera kuria marorete unfortunately bara nyingi yake yumaga kuria ruriri-ini koguo kiria agirire ni gwika ni ehere UDA ni kwanza hani Syria tio ime kuhedirika marua ni athie nja ni oge constituency ya Gunui ni athi constituency ya kina Mutiume ni athi kuri andu aya areciria ni mamugiaga mari ni acaria andu angi ni anjiria kuma build nigetha akona support yake tondu hatire na undu ungi twinaguo tiga Rigathi wa Gachagua for now. So we must support him as a community. And if we don't do that, tukuhurwo tuguthi na njira mugwanja itiganite. Kuko no muhaka tumu support. Na niĩ nikio njugaga mwega kana muru. For now niwe mutongoria witu. Na niĩ ndi musupportaga. Na nikio heanaga advice icio no ko itindiwe kana no ikimukinyire. Nigetha ni no ko hari okiugo kimwe kiri iguo ni mundu handu amukinyirie. Ati ni hinda inene ria kurikwanjia kuruta siasa. Abe afange nyumba yake na ufanga nyumba yake ni kuga mundu ramukararia athia mucaria alternative na abiria kubuildia andu acio nigetha comes 2027 ni ukona timu arathie nayo timu iramu support either directly or indirectly na to riu nie wona tau kwa muhano agiuka gwitu ndi mu support ri ndina supporters yakwa na ni meko mu support ono ko ni yani ni twambie kubuildio kahora because we need to support him no rotara mu support ri abia muige kando ariuka ku mu support atona ite hutirire thi igio ko gikigiko na ha thutha ke external force na gikorwo ringi kirauma utongoria-ini wiga iguru riake munene wake tondu ngirora uhoro wigi icera ria president riria arathie matura thiini wa bururi nirona undu wa mbere aramba gwika ni gutigirira ni kwahingurwo wabici yake ya angikorwo riu ni akipenyete muno we ni kwiyarira areyarira na Rigathi riu no nginya akorwo akirumirira atiriri UDA is a political party. Yes, true. Na go nominate the most popular candidate in each and every constituency. Okay, but so sometimes the popular it's party. Okay, it's a popular party. Na direge UDA. Na ni tuketwari horo wa UDA niyo ikuwa niyo yako ko 2027. Joke kwanyu. Nigu akorwo na icia maingi. No twambiririe hau. Tuge atiriri undu uria nie ndita politician njai ici njagire gukorwo ngika ndi Rigathi wa Gachagua. Ni ndamenya ati ndungu ni arangia constituency iria me hamwe na Muthoni. Na Muthoni yo nake ni popular nyanjie gwaka Muthoni. Na hindi yakinya nomination Muthoni ni agacinda ndungu. To ni andu magaikia kura na ugathurwo the most popular candidate. Even if it's with that party, it doesn't matter. Ningioririkane atiriri mundu gwitwo Kanini Kega ri thaici ni mubunge wa Yala. Kanini Kega ari wa kiama kia Jubilee damu mu member wa kiama kia Jubilee ri asupportirwo ni Rigathi yes against mundu ucio getagwo ke Mulili kana etagwo atia kindu ta kiu against mundu gwitwo Mulili na Rigathi ayoka akiuga atiriri so muliona this is a person from an opposition party ora supportwo ni deputy president no ni tondu deputy president au ni arona atiriri interest cia kwari ni ri na interest cia kirima gitu ri na andu aria ndongoretie data kingpin for now ri interest icio no ginya tukorwo na mundu witu haria thiini koguo kiboko arauga ri ni uhoro wa ma hena thina no ri wa mane mane uguo arauga ni mano riri tugukorwo tugi concentrate no uhoro wigie ithurano tondu Rigathi agukwa agioka ku build Muthoni tondu mburu ndaramuyukia no handu haguka kuroro ria kahwa karari mona iria riu tugu concentrate na ithurano cia haria ikenguru aragikirie moko iguru a point of information arega guthondeka hau ndehota kurumbuya andu amethutha wake ma no mwaka hawo twarega kuhathondeka andu atongoretie kwenda kuga nia ni ngondu kana ki ruru atongoretie hathutha wake rukwanjia guthie njira itiganite ko no kambe athondeke nigetha ruru rumire so hau hangi ya guthondekwo
tutihota gusolve mathina mau magi. So he must first solve the political problem so that all the other problem can be solved. Failure to that will be in problem, me included. Na niĩ ndĩrĩa support igana kwa igana ni athi political way acokanirie nyumba yake uria kwagirie ni acaria Uhuru Kenyatta ni acaria itonga icio ciothe ni acaria njamba ciothe ni acaria itonga ciothe ni maikare thi na thamaki othe agikuyu ni amacarie maikare thi maiguithane na macemane micemanio yo tuko kundu mataritinda makimenyeka kuria moimite na kuria marorete neka uguo acokanirie ruriri rwake hamwe ona guoko ku kwi hau iguru ni rukuigwa urugari na guko gutina any other alternative but the way things are going today I'm not very comfortable. No mundu uri ogase regarding finally no na korwo ni mugi amwethe oro uguo tukui ona matikaranirie mathie tu mahurwo mbica alafu ikirwo social media tabe guko uguo that's it ekiraga caption kega ethe augire kuru acoka na maitho kuru waigo ni hakinya hau mutongoria gekogo na riu no mwaka na ithui na agicoka hau na akiamenye mahitia maria mothe ekire acunge muhera tondu tau kwa muhano tungiko twanakorwo nawe na ndakuhitiirie kani twahitanirie na ni ndi na bata nawe mso no mwaka njuke gwite muno na here ingia kuhera it will never be the same again kogo no mwaka ko tayari kuhera bolisia no tharanjo nginya irecoka wanu wona ni mwaina ni arogire icokio arerire andu amoire mburi macoki na ringi batie gicokia to ni ciakirirwo no ni tukwenda giko kirona ni ati horo cio ni tu apologize na ni horo tangienda hindi ingi no kaigi kwituriona wira mu ni tutumiritwo muno niguo ko kungi kunene na hau na no mukaguo ku tukweherere akatukwehere tutirarega ati kiama kia UDA ni kio igako yu popular na mugiko tha iciru ni raigwa oe mwena uriku but still ona mwena uri oroya noa Mount Kenya region but we must build rigande wagacaga no mwaka build timu yake timu ikumusapoti igana kwa igana nigetha ahote guthi rugendo ruru nigetha mubunge wa kura mugia kana MCA kana senator kana governor akoe na alternative yake to niwe munene niwe wi hari iguru na atige gwiciria uhoro wa andu aria mari nao siasa usithiaga atiriri wona twathi nawe bara. Let me tell you the political science, the way it is. It's so bad. Na niguo thiaga. Twathi nawe bara twahotana bara. According to political science, yaire ukuraga wehere thiu thina mbere na andu angi. Uguo niguo siasa ithiaga. Na niguo ageire gwikariga no ni andu ucio mari nao na kou. Ucio ni wathirire. Oya andu angi. Na muno oye thu ciaria matamunyita mbaru. Athina cio na mbere tuitikamureke na itie na demand cinao. No aya mwari nao meguka mekwiraga ni ukuririkana ki. Ni atige gwiciria. Power. Ni atige gwiciria ati abia cokanirie nyumba yake. No, forget about it. Clash it. Niyo yatongoria Geru na thie mbere neko gwe guko kingpin mwega uria wagirire. Okay. Asante sana. Turone interest ya Mukenya. Nijigude mogo horo wigi wa one man one shilling one vote. Yes. Na goria tiriri undu ucio ni wari mwega njigure miarini yanyu tukiguria history ya bururi wa Kenya na undu ucio giuko kihurwo muno no riu ni turona ni ungiagunire andu ona kinya aria mareganaga naguo ni marona ni ungiamagunire na the only way we can get back there kwa hiyo guko ni gucenjia gwa katiba ni murona kwina ritana na ihinda riagiriire ria guko tugicoka twa med katiba gaitu. We are celebrating 13 years tuhuthagira na 2010 13 years gukahuthira ni gatuteithitie wa mbere hau wa mbere county government ni iteithitio no korwo kunu kwo twa divothire nginya tukidivo ugumania koguo ri but one way or another ni tuteithikie devolution ni iteithitie to a certain extent. Is it time to amend the constitution? Is it gwiciria the constitution is a living breathing thing. Ona wewe ikarago githambaga nema ona andu ikandu gueno ti ore kiriteia kuguo no nginya tugaikara tukimeroraga ni ha tuthiite uguo ni kukurathi uguo tukaiguo ni tu twageria kwigunya kwigarura uguo ri tukaigua ni ha iratukunya kuguo kuria tungeigua hihi ni tuhihinyite miaka yo 13 ri I think it is time to change. However, no nginya turore atiriri tukiuga ni tukwenda tucenjerio ri ni maundu mariku hihi na mutungikirerwo hau thiini wa katiba change the constitution maria hihi matangi to benefit twitake urauga tu no Kenya tuta Kenya ureke njuke Mount Kenya no tuge one man one shilling one vote na iyo ndiona muthenya uria so long as this government leaves ndiona muthenya uria iyo ikahituka kifukora nyonagio rira huthe ira thikuhituka
Yuko ndikana ukejera. Nuko explain. No ni ndiona uria ikahituka. Tondu yanjirie kuhurwo ona BBI itari yambiriria. Tondu ni kwari na motion watwaritwo kuria Senate o ucio wa one man one shilling one vote. Mundu uria warugamire wa mbere kumihura ari Kipchumba Murkomen. Riu ri thaici ri nio mena thirikari. Moko-ini mao. Nio mena thirikari. Marokirire maranjiriria kuga atiriri presidential term ri tweherie term kana tweherie term limit. Wandira makire undu ucio twaritwo dialogue-ini ri rathi na mbere. Now tungianjiriria discussion ya gucenjia katiba ri twikirerwo either gukorwo gutari term limits ta Uganda ri kana Rwanda ri, then where do we go from there? Ugo ni kuga we have tugukorwo na miaka ingi kibao miaka 24 na mundu uratuhinyiriria tondu thaici twaritie tu biu horo wa mari u ni mundu uratuhinyiriria ino ni thirikari iratuhinyiriria. So maybe ngirire gukorwo tu very careful tukianjiriria kwaria horo wa gucenjia katiba. Onongorwo ni kindu dynamic, kindu kiagirire gukorwo kiroragwo kaingi mari, but we need to be very careful kamwira discussion yetu miambiririe. Thank you. Riu ri mundu gwetwo Mburu ndarona maundu mau makihana muno no gwenda kugo kigo kimwe njugi atiriri priority itu ta Mount Kenya region, priority number 1 2 3 up to 10 is one man one vote one shilling. Tugioka Mount Kenya ni twambia as a nation togwa biriria uga nikio njuririe twira rugamirira he handu hakinyite ihinda ria itheru rigathira ria kahindi meruka rigoka tutingiaria uhoro wa nation hindi ria the other people ni gutuhura maratuhura no mwaka riu twambe twiyende twarie citu nigetha tuiganane nao tuote tuikare in the same table tuote ku discuss. But as we are talking today, we are not even in the table irariririo nguragia toka tifanona ni ka nation ni tukiaragia uhoro wa ciangiri o andu ni marehe maiguithania makwao. Andu ari angi akuria no mandiki kuria kwi migunda mineneri na ikanene cia migundari ni maenda kuongerwo 10 counties if not 9 na mendikithia mundu matwaritwo magatoro nginya wa thini wa talks cirathi na mbere. I think there were 11 na wandu akuria gugwitwo kuria kwa Nandi county na ni marenda presidential limit yongerwo from 5 years to 7 years. No ucio wa Mount Kenya region yo twarite one man one vote one shilling. Tukimenya ati one of the chairman wa miario radio na mbere ni MP wa Mount Kenya region, MP wa Kiambu county, MP wa Kikuyu constituency. Ni atwarite warikithio cio wa one man one vote one shilling. Twambiriria hau dialogue-ini twaritwo no ni atariria ga mundu gwitwo Mburu auga kuongerera term limit ya president ucio ni mutwari no dio uri urasinikirwo in. I don't know how because tukiambia miari no ndwari ho ndio twatigite hindi tutana koma twatigite gukiaririo horo wa cost of living no tuokira tugikora twari horo wa county, horo wa official leader of the opposition, horo wa president cabinet prime minister, horo wake no horo witu nduri ho nkio ndahacokera ringi ndoiga atiriri haria tukinyite ni handu hatari haithero ni tuona rekei twite kanini na kanene mutongoria witu Rigathi wa Gachagua nduthikiririe na ujigo ndwite kanini na kanene ti kwega nigetha na inyu mware mo ni gupushi mwe kuri ithu tugukuja ntukuhota gupushi na tumuthikiririo twa pushi na inyu murio ni ki andu anyu mararehe thina ni mukuhota uthi gutwara mandikithia kuria mbere no mwathi na mbere gukira uguo murakire mukiuga cia holding thiini wa thirikari tuguthi tutwaritwo nja na tiga ikombe twatuika ni kuonio tukuonio thome na tweherio thiini wa thirikari ino tondu atongoria cieri marageithania gutiri mundu wendete andu aitu tota riu no yo witu wa Azimio ri hindi areirwo tware timu ri ndatwire mugikuyo no mu ndoire mugikuyo by default tondu no ari mutongoria ari thiini wa bunge otherwise ona utire handu tungiokira interest citu no uracithikiriria thaici andu aitu biacara irathuka ithukite na njira nene muno kuria maragio horo wa kunya makima kuhingitwo biacara ciothe tondu andu matirahota gu sustain biacara ciao uri uratwariria nake tukahana nake ni turamuhura ni kutumite na ni kuturorete ihinda ria kwariria bururi ni iri hituku tondu bururi ndu ina bata na ithui no mwaka tuitwe relevant na gwitwa relevant ni ati turari ati na mugambo omwe na nikio turoige ndiranyita mbaru andu ria maroiga ni tutige ibara ni tunyitane gikuyu na tutige tubara tu twaku thiini ati mwani akiari ati yakogare handu makamugiriria tutige ucio ni wana tutige ni tu focus undu uria wina bata
kuria tumite ni tumite kuraihu ni gukwetwo na andu meyendete muno mari oku matithiete kundu no ihinda riu ria kahindi merukanirio riri tumenye kuria tumite to biacara citu irathuka o muthenya andu itu marahinga wira o muthenya andu itu marafutwo o muthenya no ucio mutongoria witu eha ni tutige ikumuhura ni tumusupport nake mutongoria witu ndimwire ati tiga gwiciria ati andu acio mwari nao nio magaguteithia acio nio marakuhura tha ici uko build andu angi na gukuja na uko rio nacio na wa build angi na gukuja ani ukota kumatimura ithi na nitukota kuma handu na turore handu otherwise twathi na mbere for the next 3 or 4 years witu tiga kona mugambo thini wa 2027 haya murageje muno ni engineer Peter Njoroge arikuria na nyuki arauga ndimugeithie ni muracira wega maundu megie rurire na arauga turanganire twita rurire akuheaga example ya mutongoria Jamba wa kuma county ya Nyugwitwo Kabogo arauga tungiamurangirire ri ni ahangirio handu hari arageria gu create bica ya ni kuri atongoria tunite moko magire ndakwira atiriri na niko gucokera na njuge wega ni twaninire itu tukinina Jamba citu tukinina thamaki itu tukimanina tugitigwo twi ta ng'ondu itai na mutwe itarakimenya kuria irathie ta imagine ng'ondu itai na mutwe kana ng'ombe itai na mutwe kana mundu itai na mutwe eguthie ku tugikora riu twi headless onani weheria kiongo ndwagikua no tiko ndakenda kuga na igwo kiugo kiria nditaenda kugweta no na njira nguhi region itu ni ngu this is the high time we wake up na tutie gwiciria horo wa andu aciangi for now twambe twiyende to make sure ni twahingia maria matwigie na ni twamarumira ura kwagirire na ni twamenya umuthi andu itu they are secured rucio noke riu tanjira atiriri yes Gideon Moi tondu no ri ongire ni thiini wa githurano gia 2023 ri wathire ku nuroigwa mundu gwetaga Gideon Moi asa ona wa mugweta ndamba gwetha ucio no no ni ndona no haya Moi ri auma wathani-ini ri Kibaki aingira ri no igwa mundu uraguthiuruka guku akihura Moi andu acio ao ithue niki kiratuma ati hindi iria mugathe Uhuru Kenyatta eherire wathani-ini ri ni ithue twamwerekeirie bara hindi iyo ona tweka campaign nake niki na ni hojugire haria mbere atiriri wamenwo ri ndukemene no gikuru ni tukinyite handu tukemena tukamena andu aitu tukamena itonga citu tukamena Jamba citu na thamaki aitu no cio mutugo no nginya uthire uria ni arangenia muno by the way mundu gwitwo Maina Njenga tondu tarigu guo giko kiu arekire gia kwira andu he ono ngoro mundu ni umwendete kana ndumwendete ngoria ye mundu ucio no ngoro ndumwendete ri muthikiririe tondu ahota gukorwo ni kuuga kaugoi kana uge kaundu ge guguteithia koguo angikorwo kwi hindi ya bata thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni thaici na no nginya we have no other option no nginya tuikare thi tuthikaniririe no nginya tuikare thi tucire na mundu gwitwo deputy president he is in a very tricky position no nginya itheti mutongoria yes igithe hau tugaga mugambo wa andu ni mugambo wa Ngai koguo akigitwo hau ni Ngai ni athie hoe atuonagia agithie kirima-ini kuhoya ni athie hoe Ngai amuhe ugi amenye uria ekuhota kunyitithania gicigo giki otherwise oguo mundu gwitwo Kibuku arauga we are done koguo ni tuona ucio niwe wina kanya karia kega ga kunyitithania ruriri ihinda riri haya tukirekereria na matige riri na matige bara na mundu gwitwo Maina Njenga tondu kuro ingina ni Maina Njenga whether mwitu muge ni mungiki or whatever but he has a huge following na ni mundu very popular riu ri bara icio makoragwo na cio ri cingithira ri ni ekuhota tondu ucio no andu aria mekumuteithia ni athie the ya Kabogo maikare thi macire na andu tacio andu aria othe Jamba iria ciothe ciaunirwo maguru Jamlek kama utari exactly Jamlek andu aria mahotaga nginya gu sustain debate andu tacio ri ni athie ikare thi na andu tacio oguo ri Kibuku arauga ri
aya me haha ri agikorwo ni maramuhe kichwa ngumu ri there are very many leaders nema haya asante tukirekereria kifuko ni tuli na ndagika tu 5 na tutakuwa na very discussion reke thome ndumiriri cigano na kuria mwena wa Facebook ndirero ndimugeithie muno rucini rwa muthe one buci kia matugu arauga ndimugeithie muno we good to see kifuko na mburu na wageithio muno mburu. Thank you ndageithika ndageithika ni Dr. Hook na akajira geithie mundu gwitwo kifuko yes Dr. Hook Anthony Gashunga arauga mugeithike muno na Susan Favored arauga ndimugeithie good morning Muthoni tumwiroreire mukimurika gatheti kama Musenangu asante sana na ukajira ndimwendithirie muthenya mwega ni TBT Thursday muthenya wa muthe ni TBT turirikanaga maundu ma hau gatene na ni mweka wega to ni mwaringithanio tongoria wa hau kabere no tukire naguo na Njoroge Peter ni acokera message uri ngerauga good morning from Nanyuki Sweet Waters hello ngetheria mburu homwe na kifuko ni mwashira wega ruriri ni tunyitanei Daniel Jogu na mburu wa pipeline page arauga tuko sawa Dani tena sana present thank you ororigi nigwenda gucokera miario minini muno iria ingituma turia nigwenda gucokera deputy president ngatho tondu nageria kurutwo thiini wa mutambo uria we arona taguo agirire ndaroima no negati ihinda ni ikinye riu no bara icio no bara ihinda ni ikinyu ria kurugama as much as he is a deputy president of this country no ndangihota kunegotiate giti kiu atai na following yake niambe acoke thutha wa hama na oe a consider atongoria othe atongoria itonga ciothe njamba ciothe na na thamaki othe which comes first between power and following the following come first aikorwo ina kura ciaku ri okorwo ina andu marakunga mukono no ungikoe na bata nawe no mwaka make sure no a solidify andu aku no makoma kidicogonize wene munene wao after that toria andu aruo Nyanza makoma solidify to ni Raila na makamenya niwe munene wao koguo agithi handu athie na hinya na confidence maikoma tata kwa muhano Luya landiri onatiganitha marakiguirwo hindi ngiri andu acio uria maratura mathiaga ri Musani mwana ndagira hotire kwaria to ndarahotete kuma solidify na matirari thutha wake no umuthi ni undu wa tobu historia twarite ri ena backup umutongoria witu koguo nake no ndimwire wega ati night now a solidify andu wake na nigetha othe tuko tukimufollow na make sure niyo ya andu othe aria mari kuona aria matari makorwo mekuo mundu othe ungithikiririo handu mundu wari wa Jubilee kana ari wa Kenya Kwanza kana ari wa Tujibebe kana ari wa kiama kiria kingi kia ndume kana kiriku othe ama solidify hamwe awa ngoko awa ng'ombe Kamau ndungu awa miajeria wajikwa waji othi asolidify thwe tuko tukiaria na kiugo kimwe na nigetha akoena following ya ito ithui kumagia hau his life will be so easy na ni akahota ku negotiate 2027 but twathira turathie he would be able to make it okay asante tukirekereria bro mbere nene nyambe ndimucokerie ngatho ni undu wa gukorwo mu invite guku Muthingi TV rero ni rita rĩakwa rĩa mbere na agakena muno oro wigie gicigo gitu kia Mount Kenya ngwiciria na ndinaigua twagweta Mwangi Kĩũnjũri handu atuke mwena thimu na ni murata waku ni to ko define kiugo murata tugia atiriri gicigo gitu ri undu ni muhuthu no nginya tuikare thi twaranirie ihinda ni ikinyu ria kuikara thi twaranirie tondu twaga gwika uguo twaikara tukingethanagira twaikara tugiikanagia ciara ritho wathie TikTok na guku uguo nenda-ini ici cia ukinyaniria andu riu ni ta guthakanirira turathekanirira riu ni murona uria kurahana na ni inyu mwatwiraga but you see at the end of the day ri ithui losers they no ria rathakwa koguo ri ni wega muno ithui enyewe tuikare tukiheanaga itio tuikare tukiaranagiria na tukiendanaga muno makiria wamenwo ndukemene asante ciugo cia bata muno thengi muno na ni hari mugire ikireka ria mbere maundu personal matingigiria wa uremwo ni kudeliver
So how no get tuiguithanie wega how no nginya tuiguithanie wega asa how no nginya nyona ndigereire riri so kaundu kau niki karago hiyo gugo ndigereire riri ni ndigereire uhoro wa kanyumba karia ka raundi no rugari no ni ndirenda kuga atiriri ono gutumite ndirenda kuga atiriri ndirenda gucokera ringi njuge atiriri mundu ako in control ya maundu make na aremo kuma control twambe tumuhe rifi ya mieri iri athia masof acoke tu twaire tumutumeja hanini ambe athiarikie ciro cio ona wathira ni egucoka athi na mbere nawe itu cie still qualify no riwe roiga ati maundu personal ri anyway ya thank you muno ndakena muno na ni mwageithio mundu gwitwo Faris Mwangi o ni muteteri wa maabitha a borithi kijira ndimugeithie muno ndakena ni kuigua ni mwatetera welfare cia borithi. Asanteni sana. Hari mudahigiriria kaundu. Nie no ngwenda ukicokeria ngatho gavana witu wa kuria Kiambu. Toriu ni aroneka nyumba yake ni amicoketie raini. Andu mararugaga muno aratakwa andu ciothe mahitia ni ati othe ni aratakwa. MCA Kamau MCA ungewitagwo wa kuria uria uratwikire majority ria ndiukani aitwikire wa kuria Limuru East. Most of these MCAs ni aratakwa mu governor no murata wakwa riu kurigana uria turona guthiete ni turona ni manyitanite ringi na ni mathiete wega woi thi na mbere kunyitana munyitane makiria for the benefit ya Wanjikuru wa mundu nigetha muthivira riri agirire tondu wariri twarega gucokanira hamwe he bara nyingi muno iguka na tutihota ku deliver andu itu abai muturutire wira hindi ya siasa yoka ni mugacira siasa na njokerie ngatho ma MCA tondu ni maratire MP nio makoretwo mai contribute bare no muno koguo ri rekei tunyitane turute wira twi hamwe muririkane murasavu Wanjiku tigana ina personal interest for now. Asante. Na tutinahutia Kiambu anga direct kiuma ndikiru ino na bwana Burona kendo wake bari ndakuhingiriria Mr. Burona kigeithanie muno ugeithie murata ungi wakwa kuria gwitu Kiambu ri gwitu Kiambu kwina maundu meho ndikwenda kuregana muno na mundu gwitwo Kibuku horo wa governor gukorwo akihota kuiga nyumba yake inoda but ni turona progress na ni turona maundu magithie na mbere na kwigariura korona utuone wira ukirutwo ri undu ucio niguo kenagia Wanjiku undu ucio niguo kenagia muikia wa kura na murihi wa magoti koguo ri maundu macio mangituma maria metagwo matuhu. Asante. Turecira cia Kiambu thengi muno twacokia ngatho ni kunyitanira na inywe mugitinde wega. Thank you. Mwatwira urumwe na itaritari ndudu. Asante sana. Murathime tumana ndungu wa bro thiini wa mitabo mumemerekia ningi mutongoria Jamba Mbeu Njithi mayo twakena. Tumani na Kibuku muthathauri wa maundu ma kiuteti former Kanjura kuria kaunti ya Kiambu mundu warutire wira muno na akigurira itinga kaunti na riu ikoragwo rikomete ni igua akiha na riari rieru asante na ningire muhuri wa biashara mwendia wa insurance nitwakena muno rucini rwa muthi ni njitagwo Muthoni Wambugu Nyarari nitukuona na ikerekaini ria muthia thiini wa tabarira ya igaguriro ithaa ria 3 nitigarite ndagika 2. Thank you.